rithathi ngucanio-inĩ cia endia a mĩarĩro na borithi Kitengela. Thirikari kuga nĩ kũrĩha thirĩ wa ciringi bilioni 20 kũrĩ mathukuru ma university bũrũri-inĩ. Na tumefanya mambo ingine mingi na tukafaulu. Hata siku ya kampeni hapo mbele tutafaulu. Sisi ndio mafundi wa hii biashara. Kindiki gũthing'ĩrĩria gĩturwa kĩa mũnini wa president nĩwe wĩikarĩire rĩrĩ ODM ĩrarota na kĩotuko na mũthenya. Na nĩ wega wamathimbo thikĩrĩrie wĩrĩ arata acio akutwo nĩ na mwena arata na ũbunge na kuu ũmere gũtirĩ vakansi gũkũ Gatundu. Gĩtĩ gĩa Gatundu nĩ gĩikare. Mimi ni dada Alice lakini wajogara musaidi. Na ũteti wa Kiambu kwambũrũrũka atongoria makĩambanĩra njata mĩeri mĩnini mbere ya gĩthurano kĩnene. Aria hothe ũratwamũkĩra hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngĩhoka atĩ nĩ watinda wega na kiumia gĩaku ũrathiĩ na mbere na gũkĩinĩkĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV twatinda tũgĩkũmathĩra mohoro kũhĩtũkĩra ndeki aitũ a mohoro mekũrĩkanĩire na nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ watinda ũkĩgariũra kũndũ gũtiganĩte. Arĩa nĩ tarĩki 20 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka wa 2026 ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩshimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania na Stanley Kinyanjui ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ikereka rĩrĩ rĩa mohoro ma Inooro hwainĩ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ erĩ nĩ matigĩtwo na nguraro cia rithathi iria merĩkanĩte mahũrĩtwo nĩ maabithaa a borithi taũni-inĩ ya Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa onjoria taũni-inĩ ĩno na arĩa mararegana na itua rĩa kũrutũrũrwo mĩkĩra-inĩ na kũrĩa marendagĩria na gwathwo mathiĩ thoko-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana na riboti makĩria. Gũtindĩte nditimũrano taũni-inĩ ya Kitengela gatagatĩ ka maabithaa a borithi na onjoria. Mabiacara maingĩ makĩhingwo, mĩhang'o ya ũkui ĩgĩtharara, naguo mũingĩ no kagũrũ ndeithia. Macũngĩrĩro nĩ andũ erĩ kũgĩa na nguraro iria aikari metĩkĩtie nĩ cia rithathi, ũndũ ũrĩa ũmararakĩte na njĩra nene. Mwenye alikuwa na pistol kwa mkono na mwisho. Ameshuti mtu akiwa ndani ya duka. Anafanya kazi pale, amemshutia nini? Aikari aya magĩũkĩrĩra maabithaa a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, nyingĩ makiuga maabithaa aya mamakoretie nginya nduka-inĩ na cienderio-inĩ ciao. Na ameshuti risasi ndani. Onjoria makoretwo makĩregana na itua rĩa kũmarutũrũra mĩkĩra-inĩ kũrĩa marendagĩria na gũtwarwo thoko-inĩ kũrĩa maugĩte maya kwaga agũri. Arĩa magurarĩte marathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Kitengela level 4. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Tukima harĩ riboti ĩyo, President William Ruto haugĩte atĩ thirikari nĩ kũruta ciringi bilioni 2 harĩ bajeti yũkĩte na nĩguo kũrĩha mamwe ma mathirĩ marĩa ĩrĩ namo ma University wa Methodist. Marĩ hamwe na mũnini wake wa President William Ruto haugĩte atĩ thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩega karũndo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa ndaraca ya Nithi na kwararamia barabara ya Embu gũthiĩ kũrĩa mwena wa Meru. Wambui wa Macharia na riboti makĩria. Karibu sana Your Excellency. Thigiraini wa iregi gũkũ Nairobi nĩkuo President William Ruto na mũnini wake Kithure Kindiki macemanĩtie na atongoria a kanitha wa Methodist.
President augite thirikari iri na mathire ma university cia muingi no ni cikurihwo o kahora, akiuga mutaratara mweru wa marihi ma university ni uteithete university 21 itikahare. Pia tafadhali mnipunguzie hii deni kidogo ndio nilipe. Na karibu tumekubaliana. So mwezi wa 6 hivi nitapanga vile tutalipa kiasi ya deni yenu ya university. Agithaitha kanitha unyite mbaru kwanjia gwa kigina gyo kuria wa bururi miako-ini ya barabara na tabarira ngurani. President augite mucoro wa darasha ya nithi ni muriku negwakwo na ciringi bilioni 7 na barabara ya makutano guthii nginyagia maua ni kwaramio. Many of you mtashangaa hii pesa itatoka wapi? Ile contracts tumesign ya affordable housing, markets, hostels, nini hiyo yote ni bilioni 650. 650 million. Na hatujakopa pesa ya mtu. Pesa yetu. Tumetumia tu akili. Tumetumia nini? Bara-ini ya dawa cia kurefia, President oritie kanitha unyite itemi riao niguo kuhonokia andu ethi aria matahitwo ni dawa ici. Si mnajua maneno ya Wagalatia? Galatia 6 mstari wa 9 na 10. Anasema mkipata nafasi muwaombee, muwatendee mema watu wote. Lakini zaidi muniongeze hapo kwa zaidi. Oho President ni erite kanitha kunyita mbaru mibango ya thirikari miario iria ikiritwo ritu ni munini wake Kithure Kindiki. We are not competitors, we are partners, so that we can create more synergy, and especially on matters to do with education, on matters to do with health, peace building, community engagement. The church should continue partnering with the state and with the government. The church can correct and improve governance without necessarily being hostile and divisive and destructive. Girifo tera Inoro TV retoria kwani wa boy wa masharia. Kimahe riboti yo turi ohe thirikari ni ati thirikari ni eranire kuongerera kigina makiria hari ruhonge rwa kurugamirira mathomo ma kothi cia moko guku bururi-ini na ni kumana na kuongerereka kwa arutwo aria mayukitie githomo giki guku bururi-ini. Minister wa githomo Julius Migos Ogamba niwe wiranire kugacirithio kwa mubango uyu o riri marihi ma githomo kia iguru makoretwo makimurikwo. Charles Gikuga ni aratariria makiria. Akiaria hindi ya kuhumba thumbe aruto aria marikitie guthomera kothi cia moko cukuru-ini wa kibururi wa guthomithia kothi ici wa Kabete, Minister wa githomo Migos Ogamba augite thirikari ni kuongerera kigina kiria igayagira aruto aria marathomera kothi cia moko bona ayuthi aingi ni mayukitie ufundi. It's a discussion that is going on, and we'll be able to analyze to see where there are difficulties, what adjustments can be made. But at the moment, the school fees has been done in such a way that they meet, and where they don't meet, we're able to give them from help and from universities fund. It's a discussion that is ongoing. Kuringana na Migos augete ugai-ini wa kigina budget-ini ya mwaka wa 2026 2027 ruhonge ruru ni rukagairwo mbeca makiria kuona arutwo ni mongererekete kuma arutwo 297 mwaka muhituku nginyagia makiria ma arutwo 750 mwaka uyu gugetanywo arutwo aya no meguthii na mbere makiongererekaga na gukinya makiria ma milioni 2 miaka yukite. Ensuring that we have the right proportional contribution, but they are still entitled to getting help and getting university funding. So we are working on the numbers to see that 26-27 where financial year will be able to increase what is coming to that sector to ensure that we support the numbers. As the numbers go high, of course the resources would have to climb. Gukiri uguo thirikari na arũgamĩrĩri macukuru maya nĩ mararaniria na aigithia na arũgamĩrĩri a biacara itarĩ cia gĩthirikari na cia andũ kĩũmbe rungu rwa ngwatanĩro ya Chambers of Commerce nĩguo gũthondekera arutwo arĩa marĩkia gũthoma kothi ici mĩeke ya mawĩra.
industry participation. Business leaders and business people being present in classrooms, in our factories, and even in your training grounds. Hare aria mahubetwo thumbi ni makiria ma arutwo 900 aria kothi ciao itamburitwo na makaheo maratathi makinyaniru mubango-ini uria wirigite kurugurio wa RPL kuria uria utathomeire kothi na ari na ugi na uhigiriru wa kothi iria athukumaga nayo atamburitwo. Certificate ira manyita ko ni diploma, not a diploma terege ya kirathi. Certificate ya manyita ko ni ya craft, not a craft ire githomagirwo kirathi. Tondu mareko assessment kurigana curriculum area tuli nayo. Murugamiriri munene wa cukuru wa Polytechnic ya Kabete Patrick Muchemi akiuga thirikari ni icenjetie mutaratara wa guthomithia kothi cia moko uria uguciriirie aingi niguo magie na muthingi na gitugi kia njorua ya kothi na guthondeka ithukuma. CBET ni ambiririe thini wa bururi witu wa Kenya na Kabete National Polytechnic or so far tutigwa ni kothi nyingi no so far twina kothi 105 cia CBET. Icio nicio curriculum na nicio curriculum turahuthira na nicio tukugraduate andu acio. Inoro TV kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga Wakariuki. Nake President mweru wa kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK Charles Kanjama arayukirie uhotani riri bururi wa Kenya urorete kigari-ini kia githurano kinene giukite matua-ini ma kumurika mihango ya ithurano ningi gwikira hinya muthingi wa watho ro hamwe na gutindika ugaruruku ruhonge-ini rwa ukinyaniria wa kihoto na utaria gukoretwo utongoria-ini wa aruna ake hau kabere maitho mothe megukorwo marorete mwerekera uria Kanjama egukorwo akioya muno makiria hoka na gutetera ihoto cia muingi na ningi kurugama na uma na waragania riri makumbi ma uteti meregereirwo gukorwo makiongerereka. Jenga wa Wambui ni arathathaura makiria. Thutha wa kuoya matamu motongoria wa kiama kia mawakiri kuma kuri Faith Odhiambo, Charles Kanjama akurirwo maitho ni kibarua kinene gia kuonania icoka ciake makiria mwerekera-ini wa kurugama na kihoto na uma na gutetera ihoto cia umundu. Ota murunawe Faith Odhiambo, Kanjama ena gibarua kirito gia gutua matua marito kuona araingira utongoria-ini eta mwaria wa makiria ma mawakiri 22 kimera-ini kiria magerio makoragwo me maingi na macira kihiri makiria makonainie na ithurano uhuthiri muru wa wabici cia thirikari kuna ihoto cia umundu na ungumania. Kiuria kinene ari hihi ni egwitiria na hote gutongoria ategwitokoyania. Mamwe ma mawira make ni gutigirira watho ni urarumirirwo, gutigirira honge cia thirikari ni iraruta wira ciina wiathi hatari kuhuthirwo ni aria me utongoria-ini na kurugama na kihoto riria kwina mogaruruku toria gatiba gathanite. Mwaka muhituku murunawe Faith Odhiambo thutha wa gucagurwo ni President William Ruto eta munini wa muikariri giti wa taramu a guthurima mihango ya kuri haria mahutirio hindi ya mirurungano atigirwo tari na wiki tiga kwanirira ni yeheria wira-ini ucio thutha wa Akenya kurarakwo ni ikinya riake ria kuheo wira ucio ni thirikari o iria morotaga ni kunyarira andu hindi ya mirurungano. Kanjama ari na gibarua kinene gia gwikira hinya muthingi wa watho oro hamwe na gutindika ugaruruku ruhonge-ini rwa kinyaniria wa kihoto. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jenga wa Wambui. Mureka riboti ĩngĩ munini wa President Kithure Kindiki haugĩte atĩ ihinda rĩa ũteti rĩtirĩ rĩrakinya, akiuga atĩ gwa kahinda gaka thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrakinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ na ningĩ kũna atĩ nĩwe wĩ gĩturwa-inĩ kĩa munini wa President nĩwe wĩikarĩire. Ihinda-inĩ rĩu nake gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augĩte atĩ mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũgecũrania kana hihi nĩ makanyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kũngĩkorwo nĩ makahingia ciĩranĩro cia tabarĩra ithatũ cia bata iria meranĩire kũu kaunti-inĩ ya Nyeri. Daudi Wambogo mwandĩki witũ kuma Nyeri. Munini wa President Kithure Kindiki no athiĩte na mbere na kũgitĩra gĩturwa gĩake na njĩra ya kũiguithia mũingĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa ODM gũkĩmereria mata. Ile mambo ambayo imetuleta hapa sio mambo ya uchaguzi, sio mambo ya siasa, na sio ati tunaogopa uchaguzi, sio ati tunaogopa siasa.
sisi ambao unaona sisi ndio mafundi wa siasa. Lakini tunaelewa majira. Mwanasiasa ambaye ni amekomaa anaelewa timing. Anajua siku ya kazi na siku ya kampeni. Kindiki akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũra ũteti na atĩ thirikari ya Kenya Kwanza yambĩte gwĩkĩrĩra gũkinyanĩria tabarĩra cia mũingĩ. Na wauliza hivi jameni, wakati huu ambapo sasa ndio hata mambo ya serikali imeanza kufunguka kwa sababu uchumi umedhibitika kidogo, sasa ndio wakati wa kurusha mawe na kupiga kelele? Si sasa ndio wakati wa kukamua serikali? Igongona-inĩ rĩa kwambĩrĩria sako ya andũ a mĩarĩro kuma Nyĩrĩ, Kindiki augĩte ihinda rĩa ũteti rĩakinya, drama ya thirikari nĩ ĩkaiguĩka mũno na hatarĩ nganja agakorwo arĩ o kuo. Meru ni fire si fire. Muko na deni ama hakuna deni? Ndio unaona nakazana hivi. Mimi nitakujia deni. Nitakujia deni my friend. Dawa ya deni ni nini? Hakuna kuhepa. Ona kuhana oro uguo, Governor wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte agĩtĩkĩra kũnyita thirikari mbaru kũngĩgakinyanĩra president nĩakahingia kĩĩranĩro kĩrĩa maiguanĩire gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ithatũ cia bata Nyĩrĩ, iria nĩ hamwe na gwakwo werũ gwa thibitarĩ mũnene wa Nyĩrĩ Rifaro, kũrĩkia gwa kĩharo kĩa Rũring'ũ na kwaramio gwa barabara ya Marwa nginyagia Nyĩrĩ town. When you came with the president, tuliwaomba na mkakubali hospitali hii ya PGH ambayo ilijengwa 1927. Hata mimi nilizaliwa huko. Ukakubali tutajengewa hospitali ya 1 billion shillings. Hiyo ongeza hapo, ikiwa tick tunasema tick. Ama namna gani? Hauneguo. Atongoria kuma kaunti ĩno makiuga mũnini wa president Kithure Kindiki niwe ũkahe kĩrĩma mwerekera wa kĩũteti wakinya gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Mũmbunge wa Bahati Irene Njoki akiuga atongoria a kĩrĩma marĩ thutha wa Kindiki na kuna atĩ ndabatie kũhatikwo nĩ mũndũ. Nitaongea maneno hii ya serikali mpaka imalize miaka 3. Nikiona miaka 3 imefika na hakuna kitu serikali inafanya, nitaungana na nyinyi tupige kelele. Mwaka wa 3 umefika. Mimi ni mtu ya Laikipia. Aliye na macho anajionea. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi ni watu ambao tunajua kufanya nini? Kazi. Na sisi tunataka kazi, sio nini? Siasa. Tunataka kazi, sio nini? Pesa ya kuwekea watu wetu maji. Angikorwo nĩ ũratutongoria whether indo icio ciothe nĩ ũndũ wa andũ aitũ mpaka pale 2027, na Mheshimiwa Naibu wa Rais tunataka pia utuongoze. Ni makinya. Sisi tunakutarajia hapa na pale wewe utaelekea hapo ndio tuko. Thutha wa Kindiki na Njĩra ara marageria gũka gũtonya makora Kindiki na ndamuhe example. Kindiki nĩ tawe mũtumia wa mbere rĩu aya marahikire rĩ marenda gũka gũgĩkoma bedroom ya Kindiki. Onjoria aya mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi milioni 12 gĩa kwambĩrĩria sako njerũ ya onjorithia thoko-inĩ ya Asian Quarter na gĩa kũhũra njeki sako ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theũrĩ wa Mbogo. Aya cio nĩ aikari a kaunti ya Nyĩrĩ na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ arakĩra thirikari mũini wainaga rwĩmbo kauga thũa nani nĩguo ngũthũe. Aya maũndũ no hĩndĩ marambĩrĩria. Enda kwamba gũikĩrio hanini nĩngũkorwo ngĩcokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte, no kwa ndagĩka ĩno nguthũke kũrĩa Marigiti. Ndumiriri kuri ahuri biashara othe ni muramenyithio kwina thabari ya gutwarwo China Canton Fair 2026 iganda-ini. Director Milka wa Bui Mwangi kuma Vimax Business Tours Limited ni akubangire thabari ya gutwara China thikũ 14 kuma mweri 10 wa ina mwaka uyu nginya mweri 24 wa ina mwaka uyu. Ha uhoro makiria nyitanira na ithu tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ Jumatatu ya mweri 23 wa ĩrĩ mwaka uyu thaa 1:30 cia rũcinĩ. Oho no macerere wabici-inĩ yao Sianda House 4th floor room 405A.
Jitagwo Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hurathi mo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu 2nd floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Cucumbers Sheumire bũrũri ũrĩkũ? India ni amenya tũmũreirwo he. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmũrire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Bongerakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya kugerera blood pressure. Kũrehagira ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni namba ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ningĩ rũthiomi-inĩ rũrũ twaragia naruo. Tũgĩthiĩ na mbere arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa marathomera kothi cia moko nĩ magĩa na ũmenyo wa kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa thoko ya mawĩra. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa rũhonge rwa kothi cia moko Ndagĩtarĩ Esther Muoria rĩu nĩ orĩtie thukuru cia kothi cia moko gũkorwo magĩthondeka iganda nini thĩinĩ wa thukuru ciao nĩguo kũhe arutwo aya mĩeke ya kwamũkĩra ũmenyo makĩria. Arĩtie ũũ harĩ thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Mĩcũkĩ Kangĩma ũrĩa nĩ wa gĩkĩro gĩa gĩbũrũri ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mĩcũki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũthundũri na ũthuthuria, Muoria augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru kũgacĩrithia mathomo ma moko bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra ũgĩ wa kwĩyandĩka mawĩra. The next milestone is to have those industries within our institutions so that we do not have the world of academia and the world of industries are separated. It has to be one ecosystem. And this is where now the first world, like I have said, I was in Malaysia the other day, I have seen it in Singapore, I have seen it in India, I have seen it in China,
where academia, especially the TVET institutions and the industries, are actually one and the same thing. They are in tandem. Murutani munene wa thukuru uyu wa Michuki Ann Mbogo akiuga mutaratara mweru wa githomo thukuru-ini ici urateithĩrĩria arutwo guthoma na matina o mundu akirutaga wira undu uria uguteithĩrĩria kuhurana na wagi wa mawira bũrũri-inĩ. Githomo kiria girathomwo riu ni kirenda unyitanĩri munene thiini wa githomo gĩa thukuru na githomo kĩa industry nigetha graduate uria uricoka kuma thiini wa mathukuru maitu ma TVET akorwo ari graduate we ready kana we tayari gukorwo akiingira thiini wa industry atakwenda gutrainwo ringi na koguo ni tugukorwo tukinyihanyihia cost cia industry tondu ni magukorwo na mundu marabatarania na uria wagirikite wina githomo kiagiriru na ona ithuĩ ta training institutions ni tugukorwo tukinyihanyihia uhoro wa gukorwo ni turenda materials cia training ni tondu tukirutaga what is called dual training kana gwataniro ya institution hamwe na industry ni tugukorwo tukihuthira material iria ikoragwo thiini wa industry citu. Maugite indo nyingi ikoretwo ikigurwo kuma nja wa bũrũri o riria bũrũri wa Kenya wina uhoti wa guthundura na guthondeka indo ici. Kana uthunduri ni utuikaga wa guthondeka uhoro wa kwandikwo tondu ni twi maira ma kwandikwo thiini wa thirikari ni makunderu no biashara nicio ciandikaga andu aria aingi muno. Koguo innovations iria youth aitu menacio guku thiini wa Michuki Polytechnic ni twihariithie ithuĩ ta Kenya National Chamber of Commerce and Industry kumahe platform kumahe network opportunities matuike ao commercialize kana ku multiply innovation icio menacio na nigetha ciuke cia gukorwo igithondeka mawira. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Michuki Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tukima gwikinothia tuthie kuria Kiambu na mwerekera-ini wa githurano kia mwaka wa 2027. Uteti wa Kiambu na kuria mwena wa Gatundu ya muhuro thiete na mbere na kuhiuhia ngwatiro. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga ati ari na muoroto munene wa kugacirithia motungata ma ũgima mwega wa mwiri kuria kaunti-ini ya Kiambu angigathurwo ta gavana, maria ni kuringana nake mathiete na mbere na kuhotoma. Mwena-ini wake mũmbunge wa Gatundu ya muhuro Gigi Kagombe nake ni okiriirie uria wari mũmbunge wa gicigo kiu Moses Kuria ni kwariria itanya riake ria kuga ati ni akarugama ta mũmbunge wa Gatundu ya muhuro akimuorota ni kuruta wira na njira njuru ari ta minister wa biashara na iganda na ningi agicoka gute wira ucio wake. Mwandiki witu Wero wa Mwangi na riboti makiria. Kihitahitano gĩa gĩtĩ kĩa gavana Kiambu gĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Mũmbunge wa Thika akiuga ndaragwagwo harĩ gũteithũra mũingĩ wa Kiambu maũndũ-inĩ marĩa augĩte makoretwo makĩmũhatĩrĩria. Mimi ni dada Alice lakini wajogara musaidi. Makĩhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA na tabarĩra cia thirikari mwena wa Kĩmũnyũ Gatundu ya muhuro, mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a na wa Gatundu ya muhuro Gigi Kagombe meandataririe kĩharo-inĩ kũhũrĩra ndebe matanya mao ma mwaka wa 2027. Give me a chance. Me as Mama Simba, Vivitare Sito, what I stand for. Okay, Rado, Mama Simba, Araigire, Aokoro, I stand for Afia Bora. What is the Modoka Makaute Akiabu, Alediwado, Nigitani, Eira Nairobi, Canaidia, go Copesa Sito Siode, to assist Ramaditari. Nigga, where Ramoni Moida, what dialysis, what cancer, what Vivitare Sito Siode, the better to go to see Retirako. Alice augĩte ndarafucia nĩ kĩrĩa augĩte ti mũkenu nĩ ahũri a biacara Kiambu kũhomio na magoti. Kama biacara iria nini gũkũ gwitũ. Acio nĩo gwatuĩkire county government ĩmahinyĩrĩrie makĩria. Kana wena saruni, kana wena kĩnyũthi, kana nĩ ũrahingũrire bucĩrĩ, kĩndũ marũa ũrarĩhagĩra 3,000 tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 15,000. Nengera andũ marũa arĩa marenda kwambia biacara meteithia nigetha makahota kũrĩha marũa tia kũmahinyĩrĩria na marũa mũgĩtũmaga andũ a kanjũ mamahingĩre mawĩra. Mwanene wake mũmbunge wa Gatundu ya muhuro Gigi Kagombe agĩũkĩrĩra minister wa tene Moses Kuria nĩ kwanĩrĩra mĩto ya gũcoka kũhũranĩra gĩtĩ kĩa mbunge Gatundu ya muhuro akĩmuorota nĩ gũbacia wĩra rĩrĩa ararĩ minister wa biacara na iganda. Ugathiĩ tũgakũneana thirikari-inĩ tũkona gũtukũiga ũgatuĩka nĩ waiya ũgathiĩ ũkaiya maguta ũkaiya mũcere ukarehera andu a Thika na andu a Gatundu cukari wina mercury cukari watetwo iria-ini ukigira ugiuka ukienderia haha ugitua wabici
kuria yahigirirwo ni KRA ugitua cukari na makiure. Kagombe athiĩte na mbere na gucukira kuria mahitia kihiri ma murutire wake wa wira nginyagia riria ari mubunge wa Gatundu. Watwikire Uhuru atuhe thitima ukira andu aya marute 5,500 magikira akaunti yaku Equity. Niguo kana tiguo. Na rĩrĩ mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera Ndagĩtarĩ Salome Biako onanitie mĩto ya gwetha gĩtĩ kĩa mbunge Gatundu ya mũhuro. Kagombe nĩ akomithĩtie ikinya rĩrĩ nĩ kĩrĩa augĩte ndagwĩtĩkĩra kũgaywo muoyo. Gũkũ nĩ kũrĩ mũmbunge wakuo na nĩ ũmuonaga kũrĩa mbunge nĩ ũmwe etagwo Kagombe. Etagwo Kagombe. Etagwo Kagombe. Nĩ mũmbunge kũndũ kũrĩkũ? Na nĩ wega wamacimbo thikĩrĩrie wĩrĩ arata acio aku tondũ nĩnyona mwĩna arata ake mwena wa ũmbunge na kũu umere gũtirĩ vacancy gũkũ Gatundu. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩmonyo Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Haya no kũreruga na njĩra ĩyo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũmbunge wa Runyenjes ũrĩa wĩkaine ta Mũcangi Karemba augĩte atĩ ndereti ĩrĩa ĩ mbere ya mbunge nĩ ya gũthũrima wega ũhũthĩri wa TikTok no ti kũnina mũtambo ũyũ kaimana. Mamwe ma maũndũ marĩa mbunge ĩrenda makorwo makĩeherio nĩ mbica cia video cia ũrathoni, kũnina ndeto cia mĩhuhu igũrũ wa maũndũ mangĩ matiganĩte. Gĩtonga Wambui na riboti makĩria. Ndereti ya gũthũrima mũtambo wa TikTok nĩ ĩratemanirio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ mũmbunge wa Runyenjes Mũcangi Karemba. Handũ-inĩ ha Mũkenya Bob Dolo ithiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani kũrĩ arĩa mathomete gwata arĩa matarĩ marathoma na ndemwa. Karemba atheretie atĩ ndereti ĩno ndĩũkĩte kũnina mũtambo wa TikTok kuona nĩkuo ayuthi na ahũri biacara ingĩ monaga mbeca. Ũndũ ũrĩa mbunge ĩrenda nĩ kũrũnga maũndũ marĩa marathũkia ũtheru wa mũtambo ũyũ. Riboti ĩno ĩrenda gũkorwo na mũtaratara wa gũthũrima TikTok na njĩra ya kweheria video cia ũrathoni, kweheria ndũmĩrĩri cia mĩhuhu, kũrehe ũhoro wa thiri wa Akenya gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha ũikare rũraya, na oho kũrehe mũtaratara wa kũremithia ciana itakinyĩtie mĩaka 18 kũingĩra TikTok na thimũ ciao kĩũmbe. Muoroto wa mawoni ma kuregulate TikTok kana mutambo wa TikTok ti mawoni ma kuvinga TikTok, ti mawoni ma kuima Mũkenya nafasi ya gutumira TikTok ni tondu TikTok ni itethetie mundu wa Kenya muno, especially mbeu mbithi aria maracaria mawira. No ona kuri oguo Karemba augĩte ndereti ĩno yũkĩte gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya atungi a nenda rũrenda-inĩ rwa TikTok nĩguo onao makarĩhagwo kumana na ũingĩ wa arũmĩrĩri ao, oro hamwe na mathaa marĩa video ciao cionetwo nĩguo kũmaruta ũkombo-inĩ wa kwara rũhĩ na njĩra ya tapu. Andu aria makoragwo mena mitambo yao ya YouTube kwĩ ũrĩa marĩvagwo ni YouTube, lakini TikTok itikoragwo ikiriva content creators directly. Anake etu na eritu yetu aria maina following nene, aria magicaga comments nyingi, aria magicaga likes nyingi, wanaonwa magie income, na nĩguo twandĩkĩte thĩinĩ wa report ĩno. Igũrũ waguo Karemba nĩ ateanĩirie mĩhuhu ya atĩ thirikari ĩrenda kũnyihĩria Akenya wĩyathi wa kwĩyaria kũhetũkĩra mũtambo ũyũ. Ũguo kwa twĩ wĩra arĩ wetu ti kithurano turamũrĩka tiko turoretie 2027 na actually ugakuroria kithurano tiko ati kivakuve muno ni mwaka muku na ni mweri wa kanana. Mũrigo wa gũkinyanĩria maũndũ maya ũtigĩirwo ministry ya ũkinyanĩria na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Ministry ici ikĩheo mĩeri 4 ithondeke mũbango mũgima wa gũkinyanĩria mendekithia maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambui. Haya nĩguo maũndũ makĩhana na nĩ ũkĩonaga nginya ũrĩa ciari kithagio kũrĩa TikTok. Maitũ ndakĩrĩ aingĩra no ndikwenda aingĩre. Tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a borithi mwena wa Moro nĩ matabanĩtie mũngũrũrio wa kũhĩtana na njohi ngananie na kũrĩa mahithũkĩtie lita 200 cia njohi mũthemba wa Kangara na lita 640 cia macica iria cirekũĩrwo kũhũthĩka kũruga njohi ĩyo. Njohi ĩyo ĩhithũkirio mũciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Mũtirithia na mũtumia ũmwe mwene mũciĩ ũcio aikio ngono. Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria.
Mugururi ucio uria utongoretio ni OCS wa Molo Abdullahi Duale hamwe na munini wa County Commissioner wa Molo Godfrey Chitavi umerekeirie muciini umwe mwena wa Mutirithia na hau mahithukia rita 2,000 cia njohi muthemba wa kangara na rita 640 cia macica. Munini wa County Commissioner Godfrey Chitavi augite muci uyu ukoretwo ukihuthika kuruga njohi iyo itari njitikerie, akiuga ni meguthie na mbere na mugururio makiria. Hiyo operation bado inaendelea, si eti tumefika mwisho. Kila siku, hata kesho, hata leo jioni, tukipata ujasusi kwamba kuna aina ya biashara kama ya haramu inaendelea, bado sisi tutaenda kukamata na kuibomoa. Hindi ya mugururio ucio mwene mucie ni aikitio ngono haria erigireirwo gukinyio igoti-ini na guteithiriria hari utwiria. Amejitambulisha kama Lilian Asachi, na pombe ambayo imepatikana hapa inaaminika kwamba kuna utengenezaji wa pombe haramu katika boma hili, na mshukiwa atafikishwa kotini Jumatatu ijayo ajieleze ni kwa nini anaendeleza hii biashara haramu. Maya mokite riri mwiri wa mundurume umwe uhithukirio barabara-ini itura-ini o riu ria Mutirithia agikwirwo arakuire thutha wa kuhinda njohi iyo. Aikari magicakaya wongerereku wa wendia wa njohi ya cang'a mwena uyu. Togothika ciana citũ nginyarĩ togotigwo nake tutabaki na nini? Tumezika watoto wameisha. Tuambieni serikali, mnasemaga mko na mikono mirefu, kwani kwa kadogo mkono yenu haifiki? Kwa kadogo mkono yenu haifiki? Watoto wetu wameishia huko. Kila wiki mtoto anaokotwa barabara. Kila saa mazishi moto, kila siku mazishi moto, kila mwezi mazishi moto, wiki ikiisha mazishi moto. Mata ukisikiza huyo kijana hakuwa mgonjwa chang'a, ukisikiza huyo mzee hakuwa mgonjwa chang'a. Miti mirefu na kasino tumechoka. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tukimahau, ministry ya wonjoria na thothaiti yugite ati ni hariirie riboti igatamania kuri president kiumia twerekeire ikienda arugamiriri yothe a SACCO mathurimagwo. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini no Patrick Kilemi ne mbeca nyingi cia aigithia cikoretwo cikiurira mihuko-ini ya arugamiriri a SACCO. Macewadia wa Mureithi na riboti makiria. Ministry ya wonjoria na iganda kugerera mwandiki mukaru Patrick Kilemi yugite ni gukumburia wenji no kuri urio koretwo SACCO-ini. Kamiti ya mwanya ni yendekithitio kumbo ni gukuthurimaga arugamiriri a SACCO ari thirikari yugite amwe ao makoretwo magikungiria aigithia wara. Cabinet Minister has directed that all SACCOs must be in some form of regulation. Kuringana na Kilemi, weigithia wa SACCO uri thiini wa ikiro ciothe cia muturire na nikieba kuona muigithia etungumanetie na thithino yake igacoka kurira thi. Can say in the next 6 months we can say with confidence that we have a new legal setup matters Sasra Act. Ibida-ini riu thirikari ni yendekithitie rubonge rwa kuramata SACCO kugia na mitaratara ya gutukania SACCO iria iri gitaro kimwe na ire kodo umwe niguo kugacirithia uramati wacio. If you are serving the same members, if you have this common board, why can't you merge? And argument to hear people say, oh, the management will take advantage of the small members will take advantage of. We can find a way of mitigating the principle of democracy within cooperatives. We are already ahead of the reforms that the government is coming up with. So for us, we have no problem. We are already ahead. Ndeto ino irekereirio bidi ya musemanio wa o mwaka wa Police SACCO. Ngiribotera Inooro TV. Njĩtagwo Masi wa Dia wa Mureithi. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako.
Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kabomo gakwa. Niki wahora na thimu ya Purab. Niguka gukwira no mbere dayari thogora British Fahari Homeschool ya Juja family ino athira kuya taito tondu ni kwendekanaga handu Eni na niguo yumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndanini rio na wiki ciganona Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiere kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Materezeri Netakanyo Nifiche ndani ya mabawa yako fika mwisho wa safari najua kwamba mimi ni wako unanipenda tena sana nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Babe. Uga baby. Na I hope umuthe ti githeri giki. Ai, githeri. Acha we. Irio to githeri. Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Gateru araregaga haki aheo wĩra-inĩ. Ingĩmenya atĩ wala ndararigwo. Ore tu ndũramenya nĩkĩ? Niĩ ndirĩ mind reader. Rĩu waga kũnjĩra ngũmenya atĩa? Rĩu gĩũkaga gũgũcererwo mweri. Ndĩgũrĩka kũnjĩra rita rĩmwe ta landlord wako. Ona ũngĩgĩũkaga kũnjerera. Tuthiite na mbere wega muno makiria thiini wa mohoro maitu mainoro hwaini. Tuthii na mbere. Atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maiyũkĩtie mĩhang'o ya gũtabania birigiceni ya kũhamũrithia mĩito ya mahiũ mũtitũ-inĩ wa Mukogodo, makiuga atĩ nĩguo gũcokereria thayũ na kũrĩa kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. No na kũrĩ ũguo marauga atĩ igũrũ wa kũhũra mĩito ĩno na rithathi, thirikari rĩu nĩ ĩbataire gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ndũrĩrĩ cia arĩithia kũhũra biacara citiganĩte na nĩguo makorwo magĩtiganĩria mũtugo ũyũ mũhĩtũke na mahinda wa kũiya mahiũ. Gĩthũi wa Wambui na riboti makĩria. Thutha wa honge cia ũgitĩri kwambĩrĩria operation ya kũrutũrũra mĩito mũtitũ-inĩ wa Mukogodo, atongoria gũkũ nĩ mamenyitĩte mbaru. Na ile operation ambayo inaendelea kwa sasa, ningewaambia serikali, kwa sababu kuna makabila mengi yaliyo Laikipia North,
serikali kwanza warudi kwa wale makabila, kila mtu kwanza arejeshwe nyumbani. Yes, tuna thina wa insecurity, solution ni mweli ni operation na kuwa na kihinyio. Ama sehemu ya north itakuwa na insecurity, hata sisi ambao tuko east na west hatutakuwa na amani, because ukiona jisho linauma hata mapua itauma. Kwa hivyo sisi kama vile gavana amesema ni ya kwamba viongozi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani imepatikana. Uria wari gavana wa kaunti no Nderitu Muriithi augite thirikari no ifataire kuhingura matura ma ndurire ici ikurie wonjoria wao na imathingate guthie thukuru niguo magie na muonere ungi wa muturire matige kuiyana mahiu. Solution ni iria ingi ni maendeleo maki ma economy nigetha na kesho na iretu maintain anake mone mawira mangi ma kuruta to uhoro wa haro cia uici kwa ng'ombe na maundu macio. So ungejuria hakwa part of wira wa tongoria ni gutuhe mwihoko na gutuonia njira cia guturuta haria turi. Oho mateterithirie thirikari itafanie operation ino nginya muthia niguo meitu ino etorio fio. Ifanye kila mbinu ihakikishe kwamba operation ya Laikipia North hawata fail, because if they fail wataacha shida kubwa sana Laikipia North. Wale magaidi watajisikia wako sawa na wako na nguvu. Amani ikipatikana, vile vile economy itainuka, sababu wale vijana ambao wanaenda kupigana na kuiba ng'ombe watapata kazi badala ya kuweza kufanya ili waweze kuinua maisha yao na waweze kuinua familia zao katika hiyo hali ya kuwa na usalama. Atongoria ya mariirie mathiko-ini ma Grace Muthoni mwena wa Mirera Laikipia ya irathiro. Githui wa Wairimu Laikipia. Tigire mathako-inĩ na kũrĩ we mwendi wa mathako nĩ atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi rĩu nĩ manyitanĩire na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na atongoria angĩ matiganĩte kuoya mawoni ma mũingĩ wa Maragwa megiĩ rĩendekithia rĩa thirikari nene gwaka kĩharo gĩa Gakoigo. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, nĩ kĩharo mũingĩ ugĩte atĩ nĩ gĩkũnyita itemi harĩ gũkũria iheo cia mathako na oho kwarahũra wonjoria mwena ũcio. Muingi wa Maragwa weyumĩririe na njĩra nene mũcemanio-inĩ ũyũ nĩguo kũheana mawoni mao megiĩ gwakwo gwa kĩharo gĩkĩ gĩa Gakoigo. Twanahenio na kĩharo gĩkĩ, maka kĩharo gĩkĩ na gũkũ thutha gwakwo kũrĩa andũ manyuma mangona kũrĩa maruka gũkambu makanina ta mweri ege na biacara gũkũ ithiĩ na mbere. Na mũndũ wa kuigua gũkũ twakĩrwo kĩwanja na nĩ kũgera mũno tondũ wesi ũkoragwo saidi ya gũmna ino nĩ ingire gũkũ tondũ west Christ home the best. Mwezi alikuwa maua tondũ nĩ agĩtindĩka nginya haha rĩ tũraigua nĩ gĩgwakwo rĩ twakĩgĩa mwĩhoko. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi akiuga kĩrakwo nĩ thirikari nene na gĩgũkorwo na ũhoti wa gũkua macambĩki 10,000 wona kĩarĩka. Hapa tutakuwa na 10,000 watu wameketi chini 10,000 stadium. Ya pili itakuwa imewekwa vizuri, mnaonaga ile grass ilikuwa tunaonaga kwa TV, ile playing field ambao ni nyasi kila wakati ni green, inakaa mkeka. Sasa hiyo ndio tutakuwa nayo hapa. Tena tutakuwa na ile running track, si mnaonaga ile mkeka wenye wanakimbia ambayo ni 8 lane. Kũringana na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua, to mathako tugĩkũhũra njeki ĩndĩ nĩ nginya kwarahũra wonjoria taũni-inĩ iria ikuhĩrĩirie. Na arĩa angĩ maimĩte kona cia sub-county ĩno ya Murang'a South na nĩo Maragwa constituency PS, ukienda useme hatuna upingamizi, tunasema kiwanja ijengwe na iko na manufaa yake mingi. Vijana wetu mpaka wazee wenye wanasikia bado wako na nguvu na wanataka kucheza watakuwa wanaingia kuchezea kwa hii kiwanja. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru makiuga mĩhang'o-inĩ ya waki wakĩo mĩeke mĩingĩ ya mawĩra nĩ kuoneka. Acokerie PS Elijah ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ Maragwa nĩ tondũ rĩu ũmũthĩ twĩ haha Gakoigo tũgĩcoka haha thutha wa mĩeri ĩigana ũna
kinya taũni ĩno nĩĩkamenya mbeca cia thirikari nene ciĩ gũkũ Gakoigo. Inyuothe mweke twake kĩharo nĩgetha mbeũ njĩthĩ mone mawĩra, nĩgetha maitũ aitũ haha marigaigu maruga mao harĩa ũguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakoigo Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Fotio ya Kĩnuthia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo ĩgũtũithĩranĩria mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, no ndũkariganĩrwo mathaa ma thaa 3 tũgũkorwo na macio na mangĩ maingĩ na ningĩ ndereti. Ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũteti wa kaunti ya Nairobi, gũkorwo na mũmbunge wa Starehe ũrĩa ũĩkaine ta Amos Mwango, tũkĩarĩrĩria ũteti wa Nairobi na marĩa mothe marahanĩkire kiumia gĩkĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, Kimani wa Mayuyu, Rondo ũmwe na Tito Waitito na ningĩ Kim Kidawa na angĩ aingĩ mwagĩkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Tucemanie thaa 3. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tuma na Stan Kinyanjui. Bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna land title deed nĩ Mawega. Handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saja mukena nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria aikiaga gukugoca niki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku wa mbarare. Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩa Mawega ũkandĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Ndaikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũkamenya ndinoka ithako nĩ ndereva na to ndereva yaku nĩ ndereva yaku nene ndereva ya mũgithi mwana ngatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha nĩo mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ kinyagia kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa ũguo gacũmbĩrĩ gakũrehera mũgithi proper nĩo mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacũmbĩrĩ ka Mwago. Niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Mkapre na ni mwingine wewe na Friday no nyende okinyia ndũmĩrĩrie no kũrĩ andũ angĩ tawe atĩ ũndũ ũngĩkararia thĩ ndũngĩgĩkararia mwene
Sheto kurehere. Tige semani netogie kariko wawa. Digwetaga haha no giene Garissa Road 10 minutes drive only kuma Thika Smart City area iratuo duo carriageway na mugoda witu 10 kilometers only kuma haha junction ya Kirimambogo na barabarano ne ajetie gwekerwo rami we wonaga tari hinya kwigwatira mucio waku Thika Smart City ihinda riaku ni rio riri. The Havilands Limited turakurehera Serenity Estate phase 2 Kirimambogo 50 by 100 turakwenderia $400 na ukigura na installment tukakwenderia $450 na deposit na $100 peke yake. Tusherere ofisini Thika Elika Plaza kana Ruiru Town Greek Towers Thimone 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo. Cucumbers. Shaumire bũrũri ũrĩkũ? India. India ni amenya tũmũre iruhĩ. Shesheni ya Inoro TV. Sonamu we haha na niki ureka riu we niwe wagirire kunjira tondu nie riu ndiragutigire okome na ndirathie rumu yakwa no riu urahurira thimu na uranjira ati we riu nduraigua wiganeirio na hanini weika na ona ndakurora urari na githagathago na kuoguo nie ndirona ikiriria ni njui inakuhurira thimu na nie ndiraririkana wega urandeithirie kuigirira haha na nie ndirakwira uthie rumu-ini yaku no kome o uguo tu nitiamura ciria ati ni maheni ndenamo weta wirorere ni ukuona wega ati ni wahurite thimu haya riu nie ni ndauga ni sorry hatire na thina undu uria ndirenda ni unjire wega kana we riu hena undu ngoro yaku iguaga ni tondu wakwa thikiriria ni njui nie nawe ni twanyitithanitio na ningi twakoragwo twendanite muno no riu angikorwo nginya riu we no wiguaga undu ni undu wakwa ndukahithe njira ati nie riu ndigua undu tocio Sonam ngoro yakwa ndiri undu iguaga waku tamba weterere hanini undu ucio hihi no ukorwo ni nie ndiwaritie kana ngakuonia na cieko ciakwa akorwo ni njikite uguo ni ndauga ni sorry muno no kwenda umenye uria ngukuaga ni ta mundu uria turutithanagia wira nake riu wewe nama Sonam nie ndi nama ndire na nganja na maundu mau ndirakwira ni sorry angikorwo ni ndirakinyire handu na ndirakorwo ngikira mihaka nie riu ndinamenya niki we itarekirire he kiria turanyuire ni nguthitanga mukawa uyu aca nitia ndwagirire gwika uguo kwaria ma gutiri undu wikite uria we utabatie gwika ni mukenu ni wigete maundu mothe otheri-ini korwo ti uguo nie ni ingiraigua kiundu gitari kiega ningi nie ndi na undu ungi umwe ndiramenya ati nie twi nawe tukoragwo tugiciria undu umwe na tukoragwo tugikuana tarata na andu mararuta wira hamwe riu we ni uranyita wega niki ndirauga we riu we muthuri wa Savi na mutumia waku ni mwari wa maitu riu wetigana na mau thie rumu-ini yaku na ukome utuku mwega onawe
Asha, ti uguo ureciria Sonam. Gutiri undu njiguaga ni tondu waku. Savini, gukoma itari na AC mathaa meri. No riu oya thimu no mere riu no mahurire. Kade akora njera. Akora urenda kwamba guthie bafu no uthie. No amba oye thimu mere ni ukumahurira thutha-ini. Gutire hindi njetagirira ati no njikire undu. Hello? Hello, ucio ni Nitiam. We uraria na Nitiam. Niki? Umenye ati niturakenire ni presentation yaku ona kioneki giaku na kwoguo twenda kuigithia project-ini yaku. Riu umenye icio ni ndeto njega muno na nindauga ni thengio muno. Munene wirore tuonane. We murito muno. Hello Savi, riu urari na Shivam. Shivam ndatinda ngegeria gukuhurira ndigukunyitaga no menye ona nie riwe botigane na mau na uthikiririe riu ndu wabata ndirenda gukwira wendaga ukatucemanie na riu ndaguthaitha ndugate kahinda no menye Shivam kwa ihinda riri Sonam ndari Eugene we niambite guthie Delhi undu ria ndirenda no kwaria nawe we wika njoke ndenyika we Shivam haro ate ndenyika Sonam Goyal mathina makwa mothe niwe urehete Saviki Savaia. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50k ya school fees can find you anywhere. 500k can hit your MMF anytime. One bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Kodo goku ni gwakura na reti kamaka haya we goku gwashirwa GP ewama Properties Limited eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamaheta itu ciao riu twina Sagana 2 na ihutitie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 800 tu ma 50 kwina mai na kwina thitima twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska Girigiri Matu Ebu Ibrikani Ikajiado tore thimu namba 0720769999 kana utucharira ofisini cito Kiambu Town Trada mugunda mwakinya Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Thank you muno ndu wa gutonyitirira.